mukwenda kuigua githurano kiu tuli nakio angoro hari na mundu wakire kiama kia DCP na ndiraria ndi mbere ya Ngai tiga andu ni ndarutaga mbeca ciakwa ngathie ngatwarira muthuri ucio gwetwore gathe wa Gachagua na ona korwo ari haha ingimwira oguo ngathie ngamutwarira njui ati ni kiama kia rore ndiraka ngaruta mbeca ciakwa muhuko cia family yakwa ngathie gutwara njui ati ni kiama gitu turaka nie ndingirite kiama kia UDA ni turaiguithania ti ati ni kiama kiuru no nie tha ici ni kuma ndiraumire DCP tondu ndionire kihoto na ndindanyutinyirwo kura ciakwa andu othe nginya karungima moyete mathurire Waiganjo no mundu weherie thirikari-ini ni undu wa metugo yake na mucongoco wake amwehere mwere thirikari-ini muthie githaka-ini nawe ena mbeca ciake na maendeleo make watu wache puzi bana. Yes, mtu ameamuka amefanya kila kitu. I want to come back, I am back, nimerudi ule wa kitambo. Kumekauka ngo. That is the problem. As sustain. Now you have seen the reality. That is the truth. The period truth. Munapigana, you are jealous because he is number one. Period. Period. Hakuna kitu ingine. Hata usimame ututukane. Waiganjo, runo oruete muno. We nwe mundu wa tuta muri aruete muno. Ati nyonire ukiuga ati Gachagua ganiekirwo ati eke gwire nugu ino urimu ucio urambiriria kuria Olkarau ucio niguo urongerera mundu egwitwo Sami Kamau Ngotho kura. Tundu tungiuka haria ati urauga ati Gachagua ekire ati anugu ino kwanza tona ukiuga ati niwe wakite kiama kia DCP wakire na mbao kana na mathirevu tugucokerie kare bia cigana warutire kiama tugucokerie tha ici tondu ni ugithire hau ni uruete muno ruwe no ongiaria wiguike ukihuraga story cia urimu ndenda gukoria atiriri we ndira wahenanirie mwana waku ni arwarite kidney ri no kimutwara nginya India wahotheirwo bia cigana na ni urimu aringithagia andu guti mwana ari murwaru ukiuma hau ugioka kwanjia kamboni ya uici wa migunda ucio ni ndu tutoe muici uyu guti mundu araria kwa ticket ya kiama to ni tui wi muici na ni tui ndwagiriire gukorwo handu hothe andu marauga one time ni wagi guikarania na ici enzako te ni urimu ati hau ru uretwe we niwe mugi makiria nugu ya mundu mutikai mugima riu no twikite blogger cia uda mwina Moses Kuria no ongiaria wiguike mubi uyu na turuga no one time na Karau turathura Sami Douglas Kamau Waweru na guti mundu ungitungihe kura no bie ndegwa mundu gwito Waiganjo na haha Karau ahingurire kibeni Kimauthi egukirekereria akarekereria Kimauthi kiu giake akiaria oi na itana atoi no gwenda kumwira atiriri nyitanyitia Kimauthi kiu nyitanyitia kibeni kiu mweri 16 na 6 next month andu a Karau ni magakuonia tigo komena makomenire ni Kimauthi giaku maregire Kimauthi kiu nikyo maregire oguo enda mdogo baba enda ni mambo ni hasti Kimauthi nyihanyihia mundu wakwa aro nyumba itu mwithayu ne henda tuye cia nginyira cia hina hini ni cia muthuri uyu muini uinaga nyimbo cia gutwara andu matuini witagwo Paulo Waiganjo muthuri ndutige matukuya ndutige gutindo kihura githuri urarire andu nginya makurora ugu magukiriire uguo we ona niwe mukunyaniri uria munene biyo wa ruriri agikora thio kahitie kaundu kanina nginya haria ni mwandikanire ni mweranite ngirimiti na kanuna ni mweranaga uri ukahotwo ni akanyitirira uyu ngiri kai gwathire atia urakarite uhana ruige kwira nitaki ni atakuhuthira kiugo ite kuhutia mutumia tondu atumia ni andu abata muno tondu we ona mituwira ndono gikahu ina ndie hana ta maruru ni make ni waguire andu matirakwenda we ithio kaine uthio ine tuine nyimbo cia kuithio tukatike we tuinire tukatike na tuthunguthe ni manoega no caria giti no tiga gucaria giti ukirumaga ari angi tiga gwitua ta kiria ta ngoima kana ta thenge ya kiria ya kirige muthuri ai hau no atucana tiga kwaria uguo araria aria ta mundu utari na depression kana tiga kwaria ta mundu ta kwenda kuhira kiriku
eta mundu e first relationship ni ya mbere matiganite akoragwo na maruru maingi muno yani niguo raria wina matuko ya handu kotari muthuri katari hiwanagia na mundu kaihuania na mwega no kahota gucovu no ti gotindo kia riu araria hau no waguire andu matirenda niwe me uria marenda ucakwa njuguruma kurumana urarumana niki hau takui we iba tukatike na nyere mwendete ni mukoragwo muri akoroku na gutiri kindu kiuru thiini wa thino ta mundu mukoroku gutiri hindi iganagia mundu mukoroku na gutindo kihambataniria guku uhambatanirie guku ona kabongira karugamanira na independent ni getha andu mone wina hakiri ora tiga ukoroku na tamaa na maheni maingi urotuheni ithu ta twiciana ithui oraria ta broka no uria broka ciaragia cianagia mundu cigakuheni nginya kaingira box tigakoria ta broka no tiokua andu agima tari ciana we muthuri uyu ithu tutire ciana ciaca icio cia rimu ni ciathirire ni twatigire kureheo ciaca cia rimu na no muhaka tuiga tukimuthikagiriria inyuothe tukamwikira ngeji no hau oraria ta ngema gagutwariria watwariria hau orariria andu nginya makororu makariwo ona ni urathi gwiconorithia kou korwo urari mundu wina mutwe mwega na mundu urenda kurugama ungirarugamira na independent no ti kuma hakwa mukoyo gathie kwe ungi we ni bure sana we ni bure mwanaume bure sana we inatokatike ketukeni na nyimbo cia kuno tidokerio ruwe we ona ruwe uragitera kerorere ona kana no waheanaga mbeca kandu waheana gocoka tindo giceneneka we ciana we muthuri ro heaga ciana irio gacoka gatinda agiceneneka ndi aheire ciana irio na ni ciaku no ciarite tigagai muhahe ona inyu andu a ciaca ni mutukuaga wana morimu no wega tukamuthikiria no tuturaga ona inyu mwaria atia ta ngima korwo we mundu wina hakiri ndungrathiro na mbere kunyitana kiama kiu koguo urendaga we okorwo niwe wahotana na tigacagua agithuranire kana methu ni andu magiikirie kura no mundu athia na cera ciake wagithii kuhoya kura kuri andu ake acio kwanja ru kiamba kiu guthie nakio kana niko kana ukugwa ru kwanja ni hindu kugwa puru ona kenera ngai ate nurwaruga magathuro na kura icio ngirinya ukugwa ru makiria puru ni miario oraria hau tigakwa okete gutuhenia ati wahetwo mbeca no mundu rume ona kucio ngitiga mbeca icio ciothe athia karugama kaireke kiu athia kurugama ciaca getinyo he icio ciothe igo tugo mutukuaga ithuĩ tũtirĩ ngĩma tiga igo tukuogu mutukuaga andũ thiĩ ũnyitithanie rũrĩrĩ nĩ wene gũthiĩ kwanji kũhũrithania thiĩ na kũu ona inyuĩ mũtukuaga ũrimũ andũ a ciaca kũu na nyau Paul Waiganjo aka njĩtagwo Paul Waiganjo nĩ araumire DCP aracoka UDA no waigua araumire aracoka ndine kiki andu ko mwe surprised ate Waiganjo ni acokire UDA na ni moyi Waiganjo ni muini Paul Waiganjo muini na ithuĩ thĩinĩ wa Mount Kenya ndigũcio no tũcoke muini othe wa gospel na to uguo tu peke yake inyuĩ na ni moyi nginya matu-inĩ Lucifer niwe wainithagia niwe wari muini ure wari na mũgambo mwega niwe wainithagia kũrĩ igũrũ na inanda cia mĩng'eto oguo rĩ niĩ ndingĩtuĩka surprise ati kuona Waiganjo ati nĩ acokire UDA ati rĩu ndingĩarire tucio na niĩ Waiganjo ndingĩmũtua celeb niĩ tucio ndingĩaria ndikamũtue celeb no hanyita tondũ tofauti ya Waiganjo na Martin Wanjati no kĩremba tofauti ya Waiganjo na Karangũrĩ no kĩremba tofauti ya Waiganjo na Regina Wanga nĩ rĩ it is gender Waiganjo nĩ male Regina nĩ female no othe rĩ nĩ hau hau aka Ebola hau ruri tutitukarite tuicuru tutitukicaria andu a Olkarau mutigate focus haria barotine ni kiama kia DCP haria ni ha Sami Kotho don't lose focus watu wa Olkarau titigate mute focus haria barotine kiama kia DCP geke gutu hau tiki thiini Waiganjo ndagũtendithia hii serikali ya ujinga sana. Sasa ati Waiganjo amekuwa appointed sijui ati advisor on development matters. So mlikuwa mnangoja Kiaraho akufe ndio mkuwe na advisor wa development matters, ndio? Mlikuwa mnangoja huyu Kasia akuje tumuangushe kwa nomination ama party primaries za DCP ndio mumupee cheo. Yani nyinyi mnagojanga tu wakati mtu amekufa ndio sasa maendeleo inaweza fika mashinani na watu wapate kazi. Ile ujinga mnaleta hapa, hebu niwaelezee. Olkarau sio Mbeere North,
Elukarau sio huko kwenu Makasia nyinyi. Ati sasa mnakuja, ati sasa mnadhani mkiappoint Waigajo, mumeappoint Elukarau. Mnatuona wajinga sana, si ndio? Sasa was this seat vacant? Ama kuna viti zinakuanga zimegoja tu wakati chance inatokelezea tu mzee amekufa ndio zinapeanwa. Hii ni ujinga gani? What kind of economy is this? Atunabote tunaenda Singapore, sijui ati tunakuwa fast world, sijui tunakuwa nini. Mnakuwa hizo vitu zote na hii ukasia. Class 2 dropout anawekwa ati kama advisor. Yeah? Mwizi, mtu aliibia watu akidanganyana ati mtoto wake ni mgonjwa kidney ndio achangiwe. Na hiyo pesa anaenda kuitumia kufungua kampuni ya ujinga ya kuibia watu mashamba. Sasa hao ndio watu Ruto ameweka pale. Lakini we understand you. Hii ni timu ya majabazi. Timu ya majabazi. Wezi wa mashamba, wezi mwalagai, kina Karango. Yani imeshikanishwa na kila mtu. Mwizi akitafuta kazi anapata. Watu genuine wakitafuta kazi hawapati. Graduate wakitafuta kazi hawapati. Goons na wakora wakitafuta kazi ndio wanapata. God anawaona Makasia nyinyi. Na nyinyi lazima tuwapeleke nyumbani one time. Makasia. Waigajo nä kå ina å kå ina å tige gå tå he må cene ningä å rathire å gä twä ra atä må cångå må tå ko nä ndå ici må cångå tå ko å tinde å gä tå giaga nganya ndarå kwaca we ndå rä wa nyandarå we na tå enda gä tä kä a orokara gå coke DCP warega kå heana tigiti wa DCP rä rä u ningä nä warå ngire nyingä wanjia kwanjia kå ruma andå må cångå må tå ko icio reta nä ndå we ndå rä wa nyandarå we uine utige mucene muingi tahura mbica uheo ciringi milioni 300 urege ucoke andu mage gugucagura ucoke uheo wira ati waheo wira wa advisor kengwirema brogo uria munene wa thirikari thaici ambite agatuo minister agicoka agituo advisor agicoka agituo broga ngukwira ma no na arikia kuheana mucene ucio wothe winaguo no nginya ngiheo wira thaici tondu wina bitterness nyingi muno tondu nginya uranjia gushout na ndiramenya nkikira atuma andu mathamira mwena uria ungi makanjia gushout hiyo dawa mnadungo huko si mzuri lakini heri ungechukua tu pesa gathe it is not looking good yani wagarurwo broga kuma kuheo milioni 300 wagarurwo broga tondu gutuika advisor ni kuga watuo broga anyway one time Rajera tora orumanaga pio no muthenya waku ni ugakia nduri haraihu riu arakorete nyumite kuria kwa Roger turari hari uguo na ndiramucokeria ndiramwira wega thuri ngui we nduri ngai tondu uragikia ti waraheana yes ndacoka ndiramwira we ndunaruma na ira ithe wa mucungucu newe mundu gwitwo Waigajo ndwaria kahora ndukae gutumira kiongo niguo araria no rume akuhi umie ndwambe wikare thi handu nigetha uhote guthikiriria uria guteti uthiaga tondu uraingirire na kiongo ndiandiko ya ndaa kwamba guikio kamuti mundu aigagira na kiongo mundu endaa kwamba guikia kuguru kai ni woka muno na wambe umenye uu mundu ria wagutarire waingire oteti-ine ni akuhingicire we wari muini na Ngai akuhete kiheo giaku kia uini na nikio twendete nyimbo ciaku twakuonaga wi mundu machua turakuimira gitio ri raingirire maundu ma siasa ukigwetaga Gachagua niwe watwikire megiririo Gachagua ni nie ndabandire kiama kia DCP riu twikiata tufanye unatuambia tufanye ndume hau ukiuga uri waregire milioni 300 gitonga giki kia Naamani ungeigua thoni ndugaturehererie na mutigane na Gachagua pio o mundu ari ahuna Gachagua kirimo kia huna kireguaga ni kia nora wahuna humbira na ndugaturehererie tareke njigwe ringi ukigambia kanua kau turuturu na ndungiconoka funda no mundu eherie thirikari-ini ni undu wa metugo yake na mucungucu wake amwehere mwere thirikari-ini muthie githaka-ini nawe ena mbeca ciake na maendeleo make watu wache upuzi bwana